Kagio Rising makihamurithia Kagio United megatire tigiti na mari hamwe na timu ya Kickers iria yahotire Thumaita na bao 3 gwa gibugu mekuruga ngero yekerekaria quarter finals. Rigi ya kaunti ya Kirinyaga egucagiriria timu nyingi ni undu wa athaki aingi anini kuheo mieke ya guthaka na kuonania taranda ciao, amwe makiiguira cama wa Kagi matari nginyagia iratu. Na kuona rigi no irathie na mbere na kwandanduka riu kiharo gia Kagio tokyo tukiranyita ugeni mbitika ici muthenya wa ira timu cia Nyangati, Mutungara na Spodia iracemanagia kiharo-ini gia Kibebe, Nyangati na Mutungara makiiganira na draw ya bao 1-1. Spodia B mararinga Spodia A na bao 1-0 goko na Rangers makiigana na hinya na mahiga-ini. Red Soil marakanaga mwaki magitharikira timu ya Mercury na bao 2-0. Ngucanio ria timu ciiganania bao icokagirwo gwetha muhotani na aria mahotwo makainuka gweterera kimera kingi gukwa hotani makihariria guthaka round iyo ingi ya muhagurano. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Winnie Kimani.